Igaga Ngai mbere ya maũndũ mothe. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ ũrĩa aigaga mbere ya maũndũ make. Tũgĩthondeka maũndũ marĩa twĩkaga, kĩrĩa twĩriragĩria kwĩnyitĩra mbere. Tũkaiga ũndũ ũyũ ngoro-inĩ citũ tondũ tũtikwenda kũhĩngĩcĩka mahinda-inĩ tũkĩruta mawĩra marĩa matarĩ mũtaratara-inĩ. Tarekei tũthome ũrĩa Paũlũ aroiga Agalatia 6:7-8. Mũtikehenie, Ngai ndahenekaga. O mũndũ akaagetha kĩrĩa ahandaga. Angĩkorwo ahandaga maũndũ ma kũhũnia thuti cia mwĩrĩ wake, akaagetha gĩkuũ kĩrĩa kiumanaga na maũndũ macio; no rĩrĩ, angĩkorwo ahandaga maũndũ ma gũkenia Roho-rĩ, akaagetha muoyo wa tene na tene. Haha Bibilia ĩratwĩra atĩ kĩrĩa twĩkĩrĩire mũno nĩkĩo gĩgũtũhe maumĩrĩra mũico-inĩ. Ndũngĩhenia Ngai, onaga guothe. Kwoguo marĩa ũrabanga meciria-inĩ rĩu kana ũreka rĩu na ndũraiga Ngai mbere ya maũndũ no ũrĩgetha thĩinĩ wa mĩhĩngĩca ĩno. No mũhaka twĩmenyerere ũndũ-inĩ ũrĩa tũkũiga mbere ya mangĩ mothe na matũme maũndũ mahũthe kũrĩ ithuĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũrenda gwĩcirio wega na twĩyũrie kĩũria, nũ ũgũtũteithia kũbanga mĩbango na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kũmenya atĩ we wĩ mwĩte nĩ Ngai ũthamaki-inĩ wake kũmũrutĩra wĩra na gũthondeka maũndũ. Nĩkĩ hihi ũkũiga mbere ya maũndũ maku mothe marĩa wĩharĩirie gwĩka na uge ũndũ ũyũ ũtekĩtwo gũtirĩ ũngĩ ũngĩambĩrĩrio. Ũndũ o wothe ũtarĩ wendi wa Ngai tũtiagĩrĩire nĩ kũũiga mbere. Ngai nĩwe wĩ mbere ya mothe. Ũndũ ũrĩa wĩ mbere wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ kũiguithania na Ngai. Tũngĩiga Ngai mbere, maũndũ macio mangĩ nĩ mekwagĩrĩra. Mathayo 6:33. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake, na maũndũ macio mangĩ mothe nĩarĩmũheaga. Caria Mwathani ũmũthĩ maũndũ-inĩ maku marĩa ũbangĩte na mothe nĩmegũthiĩ na ũrĩa ũbangĩte na nĩmegũtũma mũtũrĩre waku wagĩrĩre ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria, rekei tũhoe Mwathani ihoya rĩa gũtũtongoria o mũthenya. Mwathani, angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ itagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩguo ndĩreka, eheria muonere wakwa ũndũ-inĩ ũyũ. Mwathani ndeithia njerekerie meciria makwa kũrĩ gũkũmatha mbere ya mothe, na njugage Ngai nĩwe wĩ mbere ya maũndũ makwa mothe. Ameni, ameni, ameni.